Angĩhĩngĩcania maathani. Gĩcunjĩ kĩa Akenya 75 harĩ igana nĩo matambĩirio thitima icagi-inĩ nginyagia rĩu. Thirikari ĩgĩtanya gũtambĩria Akenya angĩ 690,000 nĩguo gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ igana kĩa arĩa magũkorwo na thitima. Nĩ mĩario ya mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra Alex Wachira ũrĩa ugĩte wĩra ũcio nĩ ũkũhũthĩra birioni 42 no gũkinyĩria mwaka wa 2030 muoroto nĩ gũkorwo icagi ciothe cirĩ na thitima. Mahingũre posho mill, acio angĩ mambĩrĩrie gũcinĩrĩra, atumia mathondeke njuĩrĩ na inyũthi ihingũrwo. Icio nĩ njĩra cia bottom up economic transformation agenda. Na bũrũri wothe wa Kenya twĩna budget ya about 42 billion. Wachira no atangathĩte atĩ ũici wa transformers cia thitima nĩ ũthiĩte thĩ ũkĩringithanio na hau kabere rĩrĩa transformers cia makĩria ma ciringi birioni 2 ciraiyagwo ona gũtuĩka ũici ũyũ ndũrĩ ũrahuka kaimana. Project ici ciothe nĩ cianyu taxpayers, tondũ mbeca cianyu nĩcio itũmĩte tũthondeke raini ici. Ũguo mũndũ ũrĩa waiya transformer, waiya waya cia thitima. Arĩtie maya arĩ itũũra-inĩ rĩa Mũgira wodi-inĩ ya Makũyũ mwena wa Maragwa kũrĩa arugũrĩtie tabarĩra ya thitima ya mũigana wa ciringi mirioni 10 akiuga kaunti yothe ya Murang'a nĩĩgunĩkĩte na ũtambia wa thitima cia ciringi mirioni 597. Gũkũ Murang'a alone twĩna projects 101 na mũigana wa mirioni 597 million nĩcio tũratũmĩra na Murang'a constituency, Murang'a county on its own. Mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua akiuga thitima ĩno nĩ ĩkũguna aikari makĩria ya 130 itũũra-inĩ rĩa Mũgira. Ndakorire Maragwa yarĩ na connectivity ya thitima around 35% as we speak now, onakorwo twĩ below the average nationally kana ona regionally or even county, no njuge we are around 55% connectivity. Koguo nĩ kuonania kũrĩ na around 45% thĩinĩ wa constituency ya Maragwa bado matarĩ maraheo thitima. Mwena-inĩ wao aikari a itũũra rĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ĩno makiuga atĩ kwa mĩaka mĩingĩ makoretwo makĩhũthĩra ngwatĩra. Nĩ tũkoretwo tũkĩgiĩka mũno na tũkagĩa thĩna mũingĩ nĩ ũndũ wa nduma, tũgakorwo na nduma na tũgakorwo tũkĩrirĩria kũruta mawĩra na tũgakorwo nĩ twathire koci cia gũcinĩrĩra na tũkĩaga thitima cia kũruta wĩra. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ maũndũ nĩ magĩrĩire, nĩ tũhetwo tũreheirwo thitima haha nja nĩ PS na mũheshimiwa witũ wa Maua. Nĩ kũrakorwo na thĩna rĩngĩ wa gũthoma tondũ andũ aingĩ rĩngĩ mahũthagĩra solar, rĩngĩ kwaga riũa ta ũmũthĩ gũgakorwo kwĩna nduma. No rĩu nĩ tũĩ ciana nĩ igũthoma wega na nĩ irĩkaga nginya assignment wega na homework wega. Na kuona makĩria ma andũ 130 nĩo makũgunĩka na tabarĩra ĩno ya thitima itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũgira wodi-inĩ ya Makũyũ Maragwa, rĩu makĩhoywo gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra transformers itikae gũkamwo maguta ona kana kũiywo nĩ tũrĩa nĩme. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.